Tene muthenya wa umuthi andu aria makoragwo mendete kwionera mashindano ma kurua kwa ndegwa ni megwikinyitie kiharo-ini kia Malava kaunti-ini ya Kakamega na o niguo maundu mekuhanaga. Kanini na kanene ni mekwirutire na gwikinya kiharo-ini giki niguo kwirorera mashindano maya o magitaraga pointi na maria mauma na ndegwa nyingi na iria cikuruaga ikiruirira iheo ngurani. No na kuri oro uguo imwe ciacio ni cihotirwo kuona mashindano maya matiuma mahuthu na kuria riu cigweterera nginyagia muthi ungi. Na tondu kwiragwo kaguoya kainukire nyina gekagima iria ingi igicindagwo ni kuma na iria cikurutite maguru ngunia ciarwa nginyagia eroreri megererera na makuhiriria makiria kwionera wega na thutha ucio ahotani marika gukenerera. No na thengia wa ikari guku kuhimbiria mambura ma unduire uyu no matigagirira kuna eroreri aria makinyite ni magitirwo wega o hamwe na ndegwa ici. Hasara ni kwa mwenye ng'ombe. Sasa tungependa watushughulike mambo ya insurance next year, tukipikanisha ng'ombe ikufe ya mtu ama nini insurance ikaramie. Maya magithiaga na mbere muthuri umwe wa ukuru wa gatagati ahonokire gikuo cierera thutha wa guteithurwo ni andu akihurwo ni ndegwa na iria yuma na uru muingi muno. No na kuri oro uguo aria megwikinyitie guku gutire weinukire murakaru ni amu mashindano maya mekumarehagira gikeno kiingi. Tungalikuwa na serikali yenye inatakana ituangalie vizuri, tunataka tupate kiwanja kama shamba ya eka 3 to 5. Tutengeneze stadium ambapo inaweza fanya kwa michezo ya mpira, cultural center kabisa. Girifotera Kameme TV, jitagwo Jerry wa Wambui.